Mwaka wa 2018 nĩrĩo igeria rĩa UHC ĩngĩruta wĩra rĩatabanirio kaunti-inĩ cia Isiolo, Machakos, Nyeri na Gĩthumo. Gĩthomo kĩrĩa kĩonekire harĩ igeria rĩrĩ nĩkĩo kĩhotithĩtie thirikari kũrugũria UHC guothe bũrũri-inĩ. President Uhuru Kenyatta arugũrĩtie UHC guothe bũrũri-inĩ arĩ kaunti-inĩ ya Mombasa. Ona kũhana oro ũguo, gĩtugĩ kĩnene kĩa mũtaratara ũyũ nĩ andũ othe kwĩyandĩkithia na NHIF. Ndio tuweze kuhakikisha pia afya ni bora lakini na gharama ya chini. Mimi nawauliza nyote, kila mtu ahakikishe ya kwamba amekatisha NHIF. Tunaelewana? Na NHIF sana kwa wale ambao hawajiwezi ni bure. Na ukiwa na hiyo kadi unaingia na unatibiwa bila mali. Tunaelewana wenzangu? Amwe arwaru arĩa mateithĩkĩte kũhĩtũkĩra NHIF magĩtarĩria bata wa andũ kwĩyandĩkithia nayo nĩguo thirikari ĩhote kũhe andũ othe ũgima wa mwĩrĩ mũkinyanĩru. NHIF inaniambia mimi, baba, ukiumia mguu hutarudi nyumbani, utaenda kwa super cover. Hivi ndivyo unaniona leo katika huu mkutano, badala ya kuwa nyumbani nimeweza kukanyaga hapa. Sikuwa na uwezo kwa sababu nilijisajili kwa super cover kwenye NHIF, nikapata mfadhili akanilipia ya mwaka mzima, na sasa imeweza kuleta natija ya ile surgery ambayo nimefanyiwa ya hip replacement, na ikanilipia 250,000 bila ya kuchangia kitu chochote. Na tondu oria arwaru maraingĩha noguo gũkũgĩa na mũhatĩkano mathibitarĩ-inĩ, thirikari yugĩte nĩ ĩhotorete gũtigĩrĩra gũtinakorwo na mũhatĩkano ũyũ na njĩra ya gwaka thibitarĩ makĩria. We have managed to create almost 25 hospitals in Nairobi, 19 new, 5 engineered and completed, and another 50 that we are building across the country to create the issue, to address the matter of access to health. But critically is the standards of health, not just the quantity of health, but also the quality, of health. Tiga kũrugũria UHC kaunti-inĩ ya Mombasa, President Kenyatta auma gĩikaro-inĩ gĩa atungati a arwaru kuma mabũrũri matiganĩte thĩ yothe gĩa kwarĩrĩria ũrĩa ũrigitani ũcenjetio nĩ COVID-19 na ũrĩa atungati a arwaru mangĩheo gĩthomo kĩerũ gĩa gũtungatĩra arwaru. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ, President nĩ atĩtĩrithĩtie bata wa kwarahũra thibitarĩ cia thirikari na cia andũ kĩũmbe nĩguo mũingĩ ũteithĩke. Private hospitals are referring their patients to some of the public hospitals because some of our public hospitals are even better equipped than some of the private hospitals that we have had. And what does all this investment mean? It means that if we continue to improve these services, we save this country money, we save our people money. Thutha wa UHC kũrugũrio guothe bũrũri-inĩ, rĩu mwĩhoko nĩ atĩ ica ikuhĩ Mũkenya ũrĩ na kandi ya NHIF na nĩ amĩrĩhagĩra o mweri kana o mwaka nĩ arĩamũkagĩra ũtungata mũkinyanĩru wa ũgima wa mwĩrĩ.